Mwiroreri nakio kimera giki kia Dithemba utanyite gucera ku. Tunyitanire na kambuni ya Bountiful Safaris turenda guguceria kuria mucii munene wa Dubai tariki 24 nginyagia tariki 29. 6 days of fun, 5 nights of pure bliss. Tugagukorwo tuguceria kundu ta desert safari, ni ugathi wionere the Miracle Garden, ni ukagea na mweke wa kurira irio ciaku cia hwaini kana dinner in a yacht, ni ukagea na mweke wa guthie kwionera nyumba iria ndaihu muno thiini wa the Burj Khalifa na gucera thiini wa mucii munene wa Dubai thiini wa kira twitaga Dubai City Tour, wionere uthaka wa mucii ucio mwiroreri na kundu kuingi tugakorwo tugiguceria na maundu maya mothe ni catered thiini wa package ino tukuhete haha iria ni less than 200,000. Imagine mwiroreri agikorwo wana travel na ithwe ni ui wanahuthira more than 200,000, but this time round for 5 nights 6 days urahuthira less than 200,000. tori orona hau handikitwo posta-ini na mwiroreri mbeca ici cirugamireire kuria guothe ugucerio gwa gukoma, return ticket na ndege ya Emirates. Kirio gafatara we no gukua mbeca ciaku cia guthie gwika shopping. Ni undu wa horo makiria ri ndugitikire kwaraniria na Bountiful Safaris na nabe ugwandikiire house screen-ini. See you in Dubai. Mwiroreri ndirio kanitha-ini wa St Michael Kiganjo guku mwena wa Nyeri County, njukite gwethana kana njukite guku gwethana na Afande Keiru, muthuri uria ukuineire rwimbo ruria tumenyete. Ndigwiciria kwi mundu toi rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni ari turathimaga, na ni tukureheire interview yake ya mbere igie wini wake, wira wake, rwimbo ruu raumire ha na rukinyite ha nginya thaa ici. Angikorwo nduonete interview iyo ni ngwikireire link ya interview itu nake thiini wa comment section, na niyo comment ya mbere na ngapin, koguo niyo ukuona iri ya mbere. Na ningi ni ngwikireire ni ona handikitwo suggestion, iyo ni video ya the first part of this interview na Afande Keiru. Na riu ri Afande Keiru rwimbo rungi ainite rwigie micii, arauga micii kihumo kiayo ni Ngai, niwe wathondekire mucii, niwe wambiriirie mucii, na gikeno kia Ngai ni riria micii ikarite wega. Akiina uguo ri ari na mucii. Thiini wa segment itu ya I Choose Marriage umuthi turamenyana na Afande Keiru na mwendwa wake witagwo Jacinta Keiru. Habari zenu? Muhana atia? Atiriri kandu mahikania mahananaga nitaguo ungiikarania na mundu muno ni mutenda kugucania rangi no ko ni rangi turi hananu ri atiriri mukihanaine ngeiraira akereruha mugicoka haha uguo ri hakuma haha gucoka thi uguo ri anga mukioyana mauthi muno ni Ngai uyu niwe kindu waku uyu niwe kindu wa mine etagwo Jacinta mbere-ini etaga Jacinta Wangari no riu njigua akiita Jacinta Keiru niguo etaga no atumia twiga thina atumia ngatwiga thina ungicenjia ritwa riaku riria wetagwo wite ria mutumia ndombitwo iganire nginya akona kindu kiriethaga niguo igana aiganirio aihuririo we wacenjirie ritwa ni kiriaku riria waturite wititwo kuma day 1 kai njuge mundu ndangihota gutariria no kiundu kiu ni kiundu yukaga ugekora ugekora ni wacenjia tondu ndiagitaga uguo tene ona account yakwa ya tene ya Facebook ri yari Jacinta Wangari no riu ingiria huthagira ni Jacinta Keiru na ndagicenjirie na riu ni till death no kiganira ni kuga ni till death ni till death nduku ndurathie akorwo we ni muhuthuri we athie we nduri na mubango raiwa ndore makinyaga andu ni makinyire aya riu ri kadeno ri muhikanite miaka igana turorete 18 years 18 yes ya kuhikania ikwendana ni mingi hena ira yakwendana gia serious wikire tairi gia serious hena ingi tairi yakwendana uguo nduramenya uria urenda na hena ingi iganona ya kurorana koguo ingituranirwo twendi kindu na kou mundu umwe one person
Na ndaramboeka. Na 18 reke twari haha 18 years of marriage. Urite maigana. Kura. Kura ugabanga indo. Kura ri. Ke njuge ni njurite rimwe. Mundu aragatengeretio. We ukaumagara ugathie. Ono utari mutengeria. Ono utari mutengeria we ukora. Ni agutengeretie. Ni ndaga kundengeria ndigathie. Agucokia. Anjokie. Na ndukamuhithirire we. Na ngicokorokithio no tondu ni ndaigua ni ndenda kura ri no ndorire. Ekete atia. Ni kuri maundu matene matarire ndagutira makirindurio. Na kwiragwo mwethi ungi ndamwagaga. No rimu wa ihiko kiambiriria-ini kio kihiko tondu no tene. Njuge twahikanirie tene. Kindu 2007. Ndari wira. Koguo aingirire wira. Ndari wira. Aca ndari wira. Ta tuthii tugithiaga ui. Tondu nie ni ndarigwa atiriri. Thaa ici ithuĩ turetha I'm looking for a man wina wira, financially stable, and a gari is driving. Tall dark and handsome. Tall and dark hau ni ahitukite. No riu nwauga ndari wira. Kai nie ngwĩcia mahinda-inĩ maitũ ri kana hihi ni uria hana na uria ringi mundu akiumbitwo ri nie ndingĩendire atĩ kuga atĩ ndĩrenda mundu wĩ wĩra kana ni arake drive kana ki ni undu gukorwo mundu ni arereirwo kanitha-ini muno ri to me ndenda mundu mwitikia mundu uwi Ngai mundu mungiguithaniria ona mwacira ri mugakorwo ni muratwarana wega. Ni ndamuoya ari munini ni njui unini wake wa gukorwo kanitha-ini muno. Altar boy. Uguo na kanitha mwathomaga emwe. Twathiaga kanitha emwe. Roko itu ni mwe ka Mwangi. Haya, waugire nyeki ya nja niyo kuria. Niwe nwerikite. Riu niguo ni miaka igana iturite ritwo. Urite. Kameno uwi. Gaba iria uwi nyamu iyo. Iria uwi. Gukira muraika utoi. Koguo tukihikania atari wira. 27. 28 riguo akioirwo kuku kwa nguo ici. Kwa nguo ici cia blue. Nguo irwo 28. Akiingira college. Akindiga ndi muciiri wa second bonito na mweri umwe. Mieri kenda ni oka na ndigite ndi muciiri wa mweri ucio umwe. Wa mweri umwe. Koguo akorire mwana wa mieri 10. Mwana wa mieri 10. Akuhe mwaka. Mwana we. And so hari gukorwo nona ni oka mutirikananetie nake muno ni auma ninge ni acoka Ngai ni amurathima ni ona wira agikaranga guku hanini acoka akikinjira ngiuka guikara nake guku Nyeri mukihika inyueri Nyeri tukihika ithueri guku Nyeri koguo riu thiini wa kiwana kiu ri ungietha mundu na mahitia ri ni ukumona ngiuga thaa ici ri wari wana nduri wora ringi ndiro ndora ringi no na thaa ici ona ingimunyitana mariku no orire no akorwo ni threat ya gikuo ndiraigua uguo agiti ati kana agitue ni egugiikara kuringana uri ekwenda but kuringana na nie iria njui ri na haria turiri miaka iria turiri thaa ici ri ni narega gukorwo tukiruta wana Lumulagirwo na nduko mari settled. Ciana citu no igwa ni Gen Z. Ni mundu nene. Riu kwambire ninge anga gwika no nginya mundu ona ukiendaga maundu mangi weime. Nigetha uhote kumarora na nigetha uhote gutuika muciari wina kionereria kiega kuri ciana ciake. Wow. Afande Keiro. Kairitu gaka riria waugire gaka niko anganita ko guhikianga. Anganita wa ngari anga kana Joe Wanjiku anga ukiuria mwiso ukiuga ni Wangari niki warorire ukiona kwira gwatiriri undu wa Ngai ni uri kiriga maitho ma maria tuonaga namo turi tandu hi no korwo kiria wonaga ri ti kio Ngai akagubangire no ni ngoro ndina bahati imwe ni kuga atiriri ati
Kiria ndarorire ri ngienda ri Ngai akindathimira oguo tu koguo nie ndikuga ati ndarorire njuire no tondu hindi wari mwenje O ndari na njuire ndio. Koguo ndungiuga ni njuire. Ndingiuga ati ni maguru ndarorire tondu ringi makiri na miatuka Ndio. By then. Gutiri undu mundu utonago gutiri maundu matonago koguo ri through the God's grace kana wega wa Ngai ri gitunyitithania na nikio twi haha umuthi tutekuga atiriri ati ni hinya witu kana tukigua ni kwendeka kana ni indo uri mundu akiuga atiriri aikire kwa itonga ni ona itonga itonga ireko Monica utonga mwega wa ngoro ni kindu gia bata muno ukorwo ina utonga wa ngoro tondu ni utumaga ukarianira na itonga ici ingi Niguo. no ugathera ukahana ta gitonga kimwe gia hau no tugire kundu ni Ngai na andu atumaga ukarianira na nene. riu ni uguo hana ni ona kuria guothe ndanathie na andu aria twanarianira nao anene ni Ngai Ni Ngai. tondu amwe ona ndingikamona na maitho tiga kugeithia mundu nginya ona kumona na maitho ndungikamona ngimonagera o thinema-ini toguo tumonaga umuthi TV-ini TV-ini niguo na riu ri muiritu uyu atwira akuhikiire utari wira utowetwo nginyagia kirieri ethiagwo kuoyanwo riu riria wageire tuindori wathie wambiria gwikira nguo ici ni wagia tuindo ni waina ni wamenyeka ni wagia ngumo no uturaga umutiritite wega toria wamutiritaga hindi yo tari kindu riu tuguaga arume mbeca iri muhiuku eri kuria kindu ni mambagia kugia urugari wiho na kwiragwo atiriri chema cha jiuza kibaya cha pesa maundu mamwe matibataraga kwirwo mundu akauga na kanua tondu we nawe ni ubatie ona we ukinjuria uguo ri ni urabatie urore wone kana muige wega kumuri na atangikorwo mundu nauga na kanua nigetha tuhenie ona mwiro tuhande maheni tugethe hwaini no undu mwega ni woneka nduonekaga na nginya ona taru ngirora nginya none ira kiwa ati moke mugwitu mune uria tuikaraga ati mune tuikaraga wega tondu gutire mucie uikaragwo wega fi ukarikia gutire tondu tucamanagia na challenge o muthenya no Ngai agutaithagia ukahituka challenge icio na guci face no kawin the battle niguo ku uthaka wa marriage kana uthaka wa muturire thiini wa kihiko ni gucamania na moritu na mukahota kumatoria that's the best thing ti kuga gutire moritu ni baingi no riria mugakua mume guku thi no ri mwathie thi wengire kana twathi kuria twathie kiria ri ku gutire mathina ku twaikaraga ta raika na twaikaraga ta theru tondu thi no yumbeirwo andu na andu ni amathina no Ngai akuhe ugi kana akuhe hinya wa gutoria mathina mariko macio that's the beauty of marriage na riu ri Jacinta kande no yaku ni muruaga kwanza nona riu ena authority maita meri good ni muthuri waku na ni muborithi koguo riu rimwe no oke na njata ici nacio haha auge ni muwi guku ni gwakwa muruaga tondu korwo tigari we niyo kwa kindu nditigirite ni bara ningi ona ko ngutha nikabandurie maru here riu njoke ndora ri ngurumage thutha urite tari muguthe but the thing is the best thing ti mwendi haro aca ona uria mundu athiaga akaheo indo ciake akainuka ri he is not a brutal man na nikio kingituma mundu akorwo atiriri ona agikuhitiria kana na mugikora mukihingicana ri nduri handu urauga uhurirwo nduri na maundu ungiambiriria kumwira atiriri ati weka maritu mangirehe thina thiini wa mucii tondu riu nuona agikorwo ni egukirehe haro nikio njugire thina ni threat ya gikuo na haro no uguthwo ona te haririe gukuraga ri ukiguthwo gikue kana ukiguthwo kionje kana ukiguthwo kigie koguo ri ndari haro aca ni akuimithagia thayo ni wakanyuge nduka muhithirire ni ingiaga thayo gutire mundu moru ni thayo tondu na no ngikwe ni wakwa wake thayo but I appreciate and njokagia ngatho muno ni muturire wakwa wa kihiko no njuge ni peaceful wow despite challenges
it is most peaceful. Niĩ ona ingĩkorwo ndĩ wĩra-inĩ kana kũrĩa ndĩ kũraihu ũguo ona ndagĩa mathĩna hakiri ciakwa cinjĩraga kana nyinũke. Nĩ wamenya mũciĩ nĩ ũgũkorwo ndakinya mũciĩ rĩ at least nĩngũigua ndeka atĩ wagĩa na thayũ atĩ kana njũre wĩra-inĩ ũyũ na horie thimũ na nyinũke thiĩ ngome kana thiĩ njikare mũciĩ tũikare na ciana ciakwa na mũtumia ngaigua at least home is the best place to be. Wacemania na mathĩna marĩa ũcemania namo. Koguo ũhoro wa mũciĩ ũngĩaga gũkorwo wĩna mũtumia mwega mũndũ ugaga ona reke ndukĩrĩrwo ngore makomire tondũ nĩ ũraigua hinya wega atĩ akũinũka no ũngĩtritwo wega nĩ ũriugaga atĩrĩrĩ nĩ ndutire wĩra mũno niĩ reke nyambe njĩke atĩa nyinũke thiĩ ngakĩone ũrĩa mahana. So ũhoro wa peace of mind na nĩkĩo nginya ona hotaga kũruta mawĩra makwa ũrĩa kwagĩrĩire up to now mĩaka ĩyo tũikarĩte gũtirĩ mũtumia ũndeithĩrĩirie ta ũyũ my pillar kana my support wona ũguo ngirĩte nĩ ũyũ kengũire nagũrire nyĩmbo tarĩu ona tũkĩina rĩrĩa tũinaga ndũgagĩtĩe mũno ningĩ gũtirĩ rwĩmbo nyĩmbo citũ cia Ritaji ta icio tũinaga ndũngĩhota kũina wĩ ika rwĩmbo rũtinagwo rwĩmbo rwakwa rũtinagwo nĩ mũndũ e wika. Koguo nĩ ũrĩbatara sauti 1 akũinĩre na wewe ũine sauti 2 mwakombaini mũkamake a very good harmony ya maũndũ macio. Koguo rĩ angĩkorwo ndarĩ ho thĩinĩ wa pira ĩyo rĩ nona ndingĩhota gũkorwo ngĩkate ngĩruta rwĩmbo rũu kana ngĩka maũndũ marĩa ngwĩka ũguo no taguo rĩu ĩyo nĩ part ĩmwe ya rwĩmbo ũguo nĩ mũinaga nake pira ĩni ona tũtigũkũinĩra ndigakũhĩka ruo tũtikũinĩra mwĩrore na nĩtũgũkorwo tũkenete. Koguo we warĩkia rĩu ũkwenda tũkũinĩra so ndauga nĩ a very big pillar thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na support ĩrĩa njega mũno nyonaga ingĩkorwo ngĩmũbatara thĩinĩ wa maũndũ-inĩ makwa. Wow. He ndigwĩte mũtumia ũraganwo ũguo nĩ ta mũthuri ũrĩa ugaga atumia nĩ aingĩ ngatha ndũgagĩtie tembo kũringana na ũrĩa we woĩ. We are just but honest na ti hĩndĩ ciothe mũndũ oragia auge ũrĩa uma ũhana tondũ ndũgũkimĩra na ũkũbara ũkĩraga andũ atĩrĩrĩ atumia nĩ aingĩ ngatha niĩ mũtumia wakwa Mira que ando matire como gana ko para tener todo le kirete kirete mutumia aya ngĩothe nĩ umbuthe wakwa nowe ndũgĩko wow ta njĩra atĩrĩ kanda ĩno yaku mĩendeire kĩ okay nginya ona rĩrĩa kũrakarĩtie he kaũndũ kau ũririkana ũkauga tiga ingĩamba gũthiĩ gwitũ okay mũndũ nĩ endaga kũiga maũndũ mamwe ma gwake harĩ we mwene tondũ rĩmwe nowadays nĩ ũraria ũndũ ũkawanĩrĩra na nĩ tũramenya nĩ methagwo ĩrahota kũrara akĩinĩrio nyamũ ingĩ ira-inĩ ũguo ndakwĩra but the thing is okay kuma kũmwenda gwake rĩ nĩgua twendanire tene no kĩrĩa kĩtũrĩtie kĩrĩa njiguaga ngoro yakwa ĩmwendeire rĩ ni responsible. He is very responsible. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna issue kana twĩna bata wa ũndũ mũciĩ nĩ kaba kombe but I make sure maũndũ marĩa maitũ mothe tũrabatara yakinyanĩria okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana citũ maita marĩa maingĩ angĩkorwo nĩ mũcemanio wĩ thukuru nĩ mwana ũgũbataranagia mũciari kana kĩ ũngĩnyona ngĩthiĩ thukuru ĩyo harĩa arĩ ndangĩhota kuma so he is very responsible. Niĩ ndirabatara kũmwĩra atĩ niĩ ndimwĩraga nĩrenda gũthiĩ saluni kana niĩ huwa naona kana ũkaigua boys sauga na dadi mama nataka kutengenezwa nywele na itarĩ na ũhoro he is like that. Wow. So it's better either kũrĩa kwenda kana korwo daima arute kũrĩa kũruta no make sure gwake kĩrĩa gĩgũbataranagia gĩtira nĩkĩa korwo so responsible. Wow, niwe nĩ athuri aigana mareyũraga na gũkũ bara na mawĩra matiganĩte na inũka mũciĩragwo we ndũrĩ hakiri we ingĩona ndarĩ biũ gũtuĩke ndanaruta kana nĩ ũmwĩrire ĩhĩ nĩtũgũbataraga ngiri ya gũtwara kũna wone akũnengere 500 kana 7 menya ndarĩ ingĩtiga icio wow congratulations. Haya ndĩreciria atĩrĩrĩ we mũciĩ ũyũ wanyu wendo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kũheana itĩo gũkiranĩrĩria tondũ I'm sure mũrĩ maũndũ moritũ mwanagerera nĩkĩo auga ũthaka wa kĩhiko nĩ gũtoria moritũ
ndeciria nĩ maũndũ macio mothe mamu inspire mũkaruta rwĩmbo rũrũ rwa mũciĩ. Is that so? Gũkorwo mũrĩ ũngai-inĩ na gũkorwo mũrĩ kanitha-inĩ ũhotete kũmenyerera atĩa kĩhiko kĩanyu, kĩhiko ũrĩa afande? Tuge atĩrĩrĩ, tugire mũciĩ nĩguo kĩhumo kana nĩguo basic unit ya mũtũrĩre wothe. Nona nginya ona tarĩu ona twĩna atongoria tarĩu anene nginya thirikari-inĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ kũngĩthũka biũ mũtongoria wonaga marũgamĩte na mũtumia wake, tondũ mũciĩ nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Na niĩ hakwa niĩ no ũrĩa njĩtĩkĩtie, my family nĩyo yũkaga namba ĩmwe. Wow. Ti kana nĩ ngũgũra ngari kana nĩ ngũgũra mũgũnda kana kĩ, family ũngĩkorwo wĩna nyũmba nene na mũgũnda mũnene na maũndũ marĩa tugaga na ngari nene, ũkorwo wĩna kaberia kanini ka mũciĩ, indo icio ciothe ituĩkaga cia tũhũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Na nĩkĩo ona nĩciendagio na mũthenya ũmwe igathira, tondũ aramati acio rĩ matirĩ ho. Mũtumia rĩ njĩra yake, ciana rĩ nĩ ciagĩire njĩra yacio. Rĩu ona ũkĩrĩ na bata ũrĩkũ gũtinda ũgĩakĩte nyũmba ngoroba cia mahiga na ngari na itirĩ aramati. Ũguo hau no tũragĩra njĩra kidogo, tũkaga kũiga family a basic unit kana a kaũndũ karĩa ka mũthingi karĩa twĩnyitagĩrĩra hĩndĩ ciothe rĩrĩa maũndũ me mega kana me moru. Ũguo tũkĩina rwĩmbo rũrũ kana tũkiuga rwĩmbo rwĩtagwo mĩciĩ itũ nĩyo kĩhumo rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tukanyitithania na catechism ya Catholic Church kana kĩrĩra kĩrĩa twaheirwo kĩa kanitha gatoreki, atĩ mũciĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ kĩrorerwa ũkoragwo wĩ mũciĩ wa Yesu, Maria na Joseph, ũrũgamagĩrĩra mahiga matatũ, ta mahiga matatũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Atĩ mũciĩ witũ ũrũgamagĩrĩrwo nĩ mũthuri na mũtumia na ciana. Koguo thĩinĩ wa kanitha rĩ, tũkathomithio kĩrĩa tũkerwo atĩrĩrĩ, mũciĩ ũrĩa warĩ kĩrorerwa kana ũrĩa ũgwetetwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kana ũrĩa twĩriragĩria mĩciĩ itũ ĩhane taguo rĩ, nĩ mũciĩ wa Yesu na Maria na Joseph. Wow. Rĩu rĩ niĩ ndirenda kũmũiga mũno haha. Nĩ ndaigua nĩ ũkũinagĩra sound voice 1 and 2 nĩ ũkũinagĩra. Mwĩroreri, tareke ngũrie mbere ya mwambĩtie kũina, he andũ matiganĩte. He mũtumia woire nguo agĩthiĩ, he mũthuri woire nguo ciake agĩthiĩ, nĩ mapatire rĩngĩ matiganĩte mĩeri kana mĩaka. Nĩ harĩ hope ya gũcokanwo, Jacinta? Njuge nĩ kũringanaga na kĩrĩa gĩatũmĩte mũndũ athiĩ, na wathiĩ rĩ ũikaraga atĩa kana meciria maku makwĩraga atĩa. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire athiĩ rĩ nĩkĩo kĩngĩgiria acoke. O ũrĩa ngũkwĩrĩte, kaingĩ na kaingĩ gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria kĩhiko akiuga nĩ ngathi. Aca, mũndũ ambagĩrĩria kĩhiko akiuga gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda gwĩka atĩa, gũtũrĩra. Ũngĩona mũndũ nĩ aikaranga hanini mĩaka 2, 3, 4, 5 nĩ ũtũrĩte kĩhiko mĩaka 10 na ũkona mũndũ nĩ athiĩ, no nginya hakorwo hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire athiĩ. Either nĩ kũrĩ makoragwo makĩona ũrĩa ndetagĩrĩra tiguo gwathire, kana nĩ kũrĩ maũndũ mokaga makaingĩrĩra. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa wahikĩire arĩ mwega agĩcenjia o ũrĩa tũkugaga, rĩngĩ men magĩa mbeca nĩ matendaga kũhe andũ a nanja attention nene gũkĩra family. Angĩkorwo ũguo nĩguo hathiĩ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa nĩ kũigua hinyĩrĩrio na kũigua kaye mũte, no agerie gwetha maũndũ make ma ũteithio wake nanja, aigue ndaraiganĩra biũ no aimagare, rĩngĩ gũtuĩke mũndũ nake ningĩ nĩ atũĩkĩre bruto, nĩ ũrĩkĩre haro mũciĩ. Koguo kwĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ athiĩ nawe gũgacoka. Nĩ kũrĩ mĩciĩ wonaga andũ nĩ mathire na magĩtigana mĩaka makĩria ma 10 na ndagĩka ya mũico ũkona nĩ magacokanwo. Koguo tũtingiuga matingĩcokanwo, ũcio nĩ wendi wa Ngai. No nĩ kũrĩ kũrĩmĩra na gũkiranĩrĩria. No nginya ũrĩmĩre, no nginya ũkiranĩrĩrie. Tondũ ithuothe rĩ gũtirĩ mũndũ mwega. Ũyũ gũkũhĩtĩria mwena ũyũ, nawe mwena ũyũ ũkamũhĩtĩria mwena ũyũ ũngĩ. Koguo mũngĩiguithania rĩ, no kona ihĩtia rĩrĩa arakũhĩtĩria nĩ ihĩtia rĩhĩtagio nĩ kĩrĩndĩ. Ona ũrĩa gũthiĩ gũkora rĩ ndũgũthiĩ gũkora mũraika. Tuge for example rĩu
niĩ rĩ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndingiuga atĩ ndauma ngũthi gũikara itarĩ mũndũ no gwetha rĩngĩ ngũthi thũkie kwene kana ona mũndũ ũrĩa ngũthi gũgĩkora rĩ onake no mũndũ wĩna maũndũ make mathĩna make koguo angĩkorwo marĩa ngũkora kuo no marĩa ũyũ wĩnamo rĩ it's better ũkirĩrĩrie ũyũ ũragũteithia maũndũ-inĩ mangĩ na mangĩ gũkĩra gũtuĩka atĩ wathiĩ gwetha mũndũ ũngĩ ũtarĩ na ũteithio ũngĩ mũnene agakũhe. Okay. Haya mwiroreri ndirenda tutirihere hau. I choose marriage tuma na Afande Keiro na mutumia wake Jacinta Keiro. No niĩ ndirenda kwehera haha nĩ tondũ wena ũhiki wena birthday wena anniversary mwena rũracio kũhingũra nyũmba magongona macio mothe weta Afande Keiro agũka na ndari yake nigetha ine sound 1 etiguo muthiaga nake nigetha okaina sound 1 sound 1 and 2 aya koguo I am introducing to you Afande Keiro na mutumia wake namba yao ya Afande Keiro ni tukwandikire house screen-ini nigetha ungienda this power couple guka kumu-entertain thĩinĩ wa igongona maũndũ mothe aya okay reke rĩu nguhe mweke ũyũ Madam Kagoni keturi andu aria me thiini wa mĩciĩ kuri na mwihoko kwina mwihoko tutikarigagirwo hau kwina mwihoko tondu riri ona riu tiga aria turauga maikarite mundu kwa kwao no menye kwina andu me thiini wa mĩciĩ imwe no matire hamwe uyu aingiraga rumu yake mĩciĩ ni nyonete maundu maingi muno and especially thiini wa crime na kiugu kwina andu maturanagia me mĩciĩ imwe tondu nyumba ni imwe no andu acio matiganire tene andu acio mundu ekaga maundu make ona ni kuri maikaraga mundu rumu yake uyu akarugaga irio ciake muno akaruga yake tuyane mwihoko atiriri tiga wonire muturire waku uri hatikaini we under threat Eke itugie na kindu gitagwo reconciliation. Actually nikyo nguragia kana andu no macokanwo tondu ati gutiri undu tangika gutiri undu tangiono na gutiri undu tangigiana kihonia kiao na nigetha tutige kuga atiriri mĩciĩ ni mĩritu gutiri mĩciĩ ndukauga mĩciĩ ni mĩritu ugaga gwaku ni kuritu na no kuri ka no kuri hutha na kwaritu hoye utwarire mwathani uria ugaga rehei mĩrigo ĩrĩa mũkuĩte ni koguo tutikaoragia andu ngoro no uguo no taguo nginya andu aya barahika kwi muiritu ndironire akiuga atiri we kindu etigirite ni kuhika na ni jensi riu karigwo atiri ona ni agikinyetie miaka ya kuhika ndakinyetie no ni ambia gwitigira koguo ri kuri ona mwihoko ati muturire family ni cigukorwo cina undu ucio wa haria kihumo kia mahiga maigana matatu muthuri mutumia na ciana muciĩ muthaka wow koguo it is possible no kuhotekeke no kuhotekeke actually ngioria kiuria kiu ngurongoragiria mutumia urauga wow what a beautiful couple kana muthuri urauga wow what a beautiful couple reach out kuri mutumia ucio wateire umurie kana no aguthikiririe mwarie murore kana no mwambiririe ringi all right so Jacinta wauga ni muthiaga magongona mohiki ni tutinithagia keki tutuika MC magongona ma birthday magongona mothe reke tuge magongona mothe ri mothe guti tutathiaga no korwo maria turagithii tugwithi kuhitiria Ngai mau nimo tungitira iguru ria macio harwe tondu twendete muno ona mugithi no twendete no muthiaga nginya mugithi atire handu hagiritio guthii mugithi by the way ni hakona nini na mugithi koguo ri wenda ona mugithi ni mukuina na mugithi tukuina all right haya ni undu wa ku invite this couple thini wa igongona riaku tukuheana namba ya muthuri tigo namba yaku ni riku Afande 0727 987 359 kana 0727 987 359 wahura nini uko na ukihora one dina kiari ukimenya no ko hauma na mundu ugubataraga uteithiririo ura mutungata gatirwo kaundu kana kumwetha baadaye ukumwetha kana no wandike message ndio kadigo kimikora ni ukumikora na ndio gucokia haya mĩciĩ itu ni ndirenda kwehera haha nigetha ndimutige mukihingana mĩciĩ itu na rura rungi mukwenda so take it away Borogame ohani gwekereka maiki gaka ii mundu agena migari urire tukuina rugo tukambina rugo rutagwo mĩciĩ tugutuga ati niyo kihumo kia maundu maria mothe mega monekaga mĩciĩ itu niyo kihumo
ya kanitha wa Ngai Ngai newe mũmĩambĩrĩrio agĩthondeka mũciĩ mĩciĩ itũ nĩyo kĩhumo gĩa kanitha wa Ngai Ngai newe mũmĩambĩrĩrio agĩthondeka mũciĩ andũ othe nĩ tũtĩe mĩciĩ na tũmĩake twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Mariamu na Yosefu andũ othe nĩ tũtĩe mĩciĩ na tũmĩake twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Mariamu na Yosefu nĩ tũririkane iwega mũgũnda wa Edeni Ngai arĩkia kũmba indo ciothe agĩthondeka mũciĩ nĩ tũririkane iwega mũgũnda wa Edeni Ngai arĩkia kũmba indo ciothe agĩthondeka mũciĩ andũ othe nĩ tũtĩe mĩciĩ na tũmĩake twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Mariamu na Yosefu andũ othe nĩ tũtĩe mĩciĩ na tũmĩake twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Mariamu na Yosefu tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake mĩciĩ itũ Ngai nĩarathimĩte Ngai arĩ hamwe na andũ ake ciana citũ Ngai nĩarathimĩte Ngai arĩ hamwe na andũ ake wendo na gĩkeno itũraga na ithuĩ Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake Ngai nĩaratũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai witũ Ngai nĩaratũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno haya haya wa gĩkeno mũthenya wa ũhiki wakwa mũtheru ũyũ nĩwe mwendwa wakwa mũthenya wa ũhiki wakwa mũtheru ũyũ nĩwe mwendwa wakwa kuma rĩũmbĩro rĩa thĩ Ngai nĩaugire ũyũ nĩwe mwendwa wakwa rũrũ nĩruo rũbaru rwakwa rwa ũmotho ũyũ nĩwe mwendwa wakwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno haya haya wa gĩkeno mũthenya wa ũhiki wakwa mũtheru ũyũ nĩwe mwendwa wakwa mũthenya wa ũhiki wakwa mũtheru ũyũ nĩwe mwendwa wakwa. Nice.